Kwa njirite ni ngirakirire kinyire maguru hau. Kaita kwirire na niguo turare na githomo kiega tondu andu acio ethi ni ndimendete muno nyendaga kumariria nigetha ndimaharirie ni tondu wa muturire na tacio riu akist ona marari na turia twega muno maranjuragia tondu riu acio ndu ni metekeretio gukinya ikinya riu ringi ona ria kwendana riu no mambiririe relationship koguo ani aturacamanirie na thutha-ini ri ndarikia kuhunjia ri ni maranjuririe ciuria imwe ndito sawa sawa no tondu no wira-ini waku wa gutungata na makiria guthomithia andu ri ndurite niguo haya riu kimya kigira githirire ni twaririe uhoro wa trust kirora uhoro cio wa kwihokana ngeja kurota maundu tire andu magire gwika nigetha mahote kwihokana makiria no gitwira kwi makiria 12 na gikwira timia hau ira tugasoma Ngai atuhe muthenya ungi wa Jumatatu tugathi na mbere na tafarire yo makinya ma 12 pastor maya mundu agirire gukinya nigetha ona ungigoka undu ni ukahota ku nina ri ni mariku ni kwenda gucokia ngatho ona ngiuga atiriri mundu wothe andu ni social beings andu mumbitwo na mumbire wa guikarania kwendana ti mahitia na hindi ria andu mekwambia kwendana ni kuri makinya magirirwo gukinya nigetha makinye ikinya riria ria muico riria ria kunyitana matuike kindu kimwe na uguo ni ta kuga nginya maheane miri yao ikinya ria mbere ri ndigwezi ndambitie kumagweta no ndagwetire oro meri tu ikinya ria mbere ni haria mundu ona mundu na maitho tumitaga eye to body ukarora mundu ukona na mundu ucio ndahana tari angi uyu kuri kaundu ndirona uthaka itonaga hari andu ari angi tugaga the beauty is in the eyes of the beholder koguo maitho ma mundu hau nimo marora mundu makamenya tariu ndakurora uguo ngona you are a male we mundu rume riu koguo we ngamenya we no tukorwo ndugu no tuyaguikarania no turutire biacara no ukarora mundu ungi ukona ucio ni mundu wanja no muikaranie ugacoka ukarora mauthi make na ikinya riu ria kuona mwiri nirio twiraga andu matanamba gukinyukia ikinya ria kwihokana ikiro kingi o make sure kana uhakikishe maitho maku ni maiganira tondu ona wahikania ndugatiga kuona andu angi athaka no nginya ukenie maitho maku kuigana no menye ucio niwe wenda undu uyu kigena ria mbere riri ni gikombe gikite rugi kikena gikiandikitwo inoro nya ndituga ni kindu ndona nyambe njiganie maitho honia maitho tondu ungikinya ikinya riu ria keri maitho matari mahunu ugacoka wone kingi na ni ukona andu no maraciarwo athaka mari oku angi mutacamanitie nao na ni ukamona na ni ukahinyiririka wona ta wehingicire no undu uria wiho ni atiriri mundu akienda mundu maitho mona akiria mundu wa kawaida atangiona koguo nikiona kwi mundu enda mundu mukuhi ungienda mundu muraihu ungienda nginya personality ngurani warikia andu marikia uguo ni mathia handu hangi hau hangi tuhetaga ritho kwa ritho eye to body then eye to eye riu mukambiriria kuroranaga onake ni arakorirwo akuhunia maitho na muharana no guo kona ritho ni horirore ango nita haria kwaya-ini urambire urona akiina wega urona mwire ucio wake atukuhite mutunguhire uria nyendaga acekehete mucekere uria nyendaga ni mweru tani ndira andu nie ndi mweru kurikana mutumia wakwa ri nie ndi mweru ni mweru tani riu akiona weru ucio ringiendaga chocolate akawenda riu tugacoka tugania maitho au ni okoraga atiriri ndathiite mundu ungi agituhoithia ari muiritu no ahoithagia hinguritie maitho aroiga mwathani urathime wa ndugu aya no ehe ndugu iri arorete muno tondu ritho riake ni riguciriirio riu na no nake uria aguciriirio he mwiri wake ri nake hihi agakorwo oro nake ni arendire mundu toriku riu maitho mao makaroranaga koguo maroranaga magaconoka ugetua tiwe ukurorete ona hota gwithwa hanini wetue ni mwithwa uma naguo no ni wokurorete na inyuere maitho ni mambia kugucania hau no ha maitho gwenda kuga atiriri maitho ri tari mundu wina ndaimono ri ndaroraga mundu uyuriririe muno na roho maitho-ini direct tondu ritho ri ni ndirica ya mwiri waku thia kuu thiini kiria gitumaga mundu aconoke ri ni tondu he kaundu araigua na kuu thiini riu ritho nario ni rirenda gutuika satisfied eye to eye stage ya gatatu itagwo mugambo kwa mugambo hau niho andu riu maranagiria wi mwega hai ni aje sasa ndambire ngirora ukirora riu ni twambia kwaraniria na hau ha kwaraniria ni ngwenda kuga ti miario ya kwendana ni ndirakwenda aca
nĩ mĩario ya kũmenyana unafanyanga nini unaitwa nani hau rĩu nĩ mĩario nĩ general andũ matirĩ maragomana na nĩkĩo ndenda kuga atĩ ũngĩona mũndũ monana rita rĩa mbere na nĩ mambĩrĩria kwĩrana niĩ no nĩ ngwendete na kĩ na mambĩrĩria ona gũthiĩ hamwe rĩ nĩ magacoka mamake mũno tondũ he maũndũ mangĩ mũndũ agathiĩ amenye thutha-inĩ ta rĩu rĩ nĩ kũrĩ andũ ũtangĩmenya mĩaka yao ũterĩtwo Tawda muimeta na uko Eastern ikamba-inĩ rĩmwe matwĩraga mĩaka yao ũkoiga nĩ akũhenia kana tarĩ udani rĩu kũrĩ andũ mandoraga ũguo ndamera niĩ hikanĩtie mĩaka 15 rĩ na ndĩ high school airĩtu meciragia rĩarĩkirie thukuru mwaka ũngĩ tondũ rĩu nĩ kũrĩ andũ ũtangĩmenya mĩaka yao na kũmona no o ũrĩa mũraria na mũndũ nĩ ũrĩigua akiuga rĩrĩa twarĩ thukuru nĩ kwaheanagwo iria rĩa Nyayo ũkamenya ũcio ũngĩ ũkaigua ekire kĩgeranio kĩngĩ gĩtarĩ na kei gĩtagwo C kĩamĩtie na C kuma hau rĩu nĩ ũkwambĩrĩria kũmenya koguo mĩaka yake nĩ teno nĩ ũkũmenya kwao nĩ tako nĩ ũkũigua ũrĩa aragia mũgambo wĩ bata mũno tondũ naguo mũgambo rĩ nĩ ũtũmaga andũ mendane nĩ ngwenda kuga harĩa ngwarĩtio ha mbere hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ona mwĩrĩ wa mũndũ rĩ ũthaka wĩ kũndũ ngũrani na irĩtu merwo ũguo mwanake gũkwĩra atĩ wĩ mũthaka rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũmenye no ũkorwo na ndarĩ kĩndũ onete tondũ wena mũndũ nĩ mũthaka ũthiũ agacoka agathia akona ũngĩ mũthaka magũrũ akamwĩra nawe wĩ mũthaka agathia akona ũngĩ mũthaka njuĩrĩ agacoka akenda ũngĩ nake mũthaka thauti rĩu ũthaka nĩ relative ũthaka nĩ kũndũ kũingĩ mũno wĩ mũndũ nginya mũthaka gĩthũri rĩu kũringa tondũ na arũme menda kũringana na kĩrĩa mũndũ arĩrora na arũme kwanza njarie ũhoro wa arũme mũgucagĩrĩrio nĩ kũndũ ngũrani mũno kũrĩ mũndũ ona ũngĩtinda ona ũngĩkĩra miniskirt we ndonaga magũrũ we aroraga ũthiũ ona ũngĩhumbũria gĩthũri we ndonaga gĩthũri we ona kĩrĩa kĩmũkenagia mũno nĩ mũndũ mũruti wĩra koguo maũndũ ta mau rĩu mũgambo andũ maranĩria rĩ kwarania nĩ kũmenyana twambire tuona ritho rĩa mbere rĩona mwĩrĩ yacoka ritho rĩona ritho yacoka rĩu maranĩria nĩ maranĩria ikinya rĩa kana nĩ ngeithi cia moko hand to hand tondũ andũ mateng'eragĩra mũno kũgeithania na moko no nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ wona kĩrĩkanĩro nĩ gĩkoragwo kiugĩte atĩ ndũkageithie mũndũ wĩna ndaimono nĩkĩo wonaga kũrinũ hau rĩmwe makĩrega kũgeithie ndaimono tondũ mũndũ ũmũgeithĩtie ũguo ta rĩu ngĩkũgeithia ta tiga ngũgeithie wĩ mwega ndĩ mwega mũno rĩu auga wĩ mwega koguo tũtingĩcoka kwĩtania ũngĩcoka kũnjĩra ti kwega no ũnjĩre na nĩ ũkĩnjĩria nĩ kwega rĩ guohana na guoko andũ makĩgeithania na guoko makoragwo merana atĩrĩrĩ rĩu nĩ twakinya ikinya rĩngĩ we can extend ourselves to each other na hau nĩho ndakwĩrire andũ mageithanagia mangĩcemania no matigeithanie mũndũ ũcio ũtanageithio nĩ arakaraga mũno tondũ arigagwo ũyũ na nĩ angeithagia rĩ agakũgeithia nĩkĩ nĩ heka ũndũ koguo moko makageithania na njuge atĩrĩrĩ ta rĩu thikũ ici andũ maramenyera kũgeithania kũhĩmbanĩria nginya nĩ kũhĩmbĩria mũndũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ũrahĩmbĩria mũndũ rĩ nĩ ta kuga rĩu ona to guoko wamwĩhokera nginya gĩthũri na gĩthũri nĩho handũ harĩa hakuhĩ mũno mũndũ angĩkwĩhokera hau nĩho harĩa tarĩu ciana ingĩrĩra rũcinĩ rĩ gatwaragwo gĩthũri-inĩ nĩ nyina angĩkorwo nĩ kongaga gakahona gĩthũri-inĩ nĩ hakũrĩrĩra gĩthũri-inĩ nĩ hakũhorerio ona athuri aingĩ mangĩikarĩra gĩthũri ũguo rĩ ona mũrũrũ atĩa nĩ ahoreraga rĩu koguo gĩthũri-inĩ ti handũ wa gũtwara mũndũ na ihenya mũno tondũ wahota kũmũhoreria rĩ mũrĩre mwe nĩ gũcoka na thutha twoima hau rĩu guoko gwa guoko ũthiaga guoko gwa kĩande ũcio nĩ mũndũ ũrenda gũkũigĩrĩra mĩrigo yake mũndũ ũngĩkũhutia kĩande ũguo ũmenye ũcio nĩ arenda ũmũkuĩre mĩrigo rĩu koguo andũ makaikona andũ nĩ marambĩrĩria gũkuanĩra tũmĩrigo concern nĩ haingĩra stage ya concern nĩ ngũkũrĩhĩra tigiti ndũkamũrĩhĩra nĩ ndarĩha rĩu acio nĩ andũ maiganĩrĩire guoko kĩande-inĩ tũmĩrigo nĩ twambia gũthamio tũmĩrigo andũ nĩ mambĩrĩria gũkuanĩra tũmĩrigo tĩ concern teyo mũirĩtu ũrĩa mwĩre nĩ ndarĩha cai wake rĩu gwathiĩ ũguo tumaga hau rĩu haha hand to shoulder tũgathiĩ hand to head rĩu hau nĩ harĩa mũndũ ona no one mũndũ nĩ arahutia no ahutie mũndũ mũtwe na ndamake gũkũhutia wĩhure haha ũguo na agakũhura arĩ we rĩu kũu nĩ guoko no menye tũu haha guoko nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ mũno kũrutaga ũhoro-inĩ wa kwendana tondũ ona no kuo gũgĩkĩragwo mbete rĩu nĩ wakĩona ũhoro ũcio rĩu waima hau head to head ũkaga face to face atĩ no mũrorane ũguo na mũndũ na mũtiraconoka nĩ ũraigua nĩ ũrenda kwĩrorera ũthiũ ũcio mũno kĩndũ gĩkĩ Ngai anyũmbĩire mũkarorana ũthiũ mũgaikaraga ona thaa ciothe ũrona mũndũ ũcio taritĩte
kugega kigego kia wendo ati ara murarora noguo ikarete okirora mundu urona muroranite oguo ona murenda kwaria muroranite ona twathie kuiga gati tugakaiga turoranite na tuoima hau ni tukaga hari stage riu cikambiriria kuritarituha guoko gugathie njohero-ini no andu aya oririkana ndiraria uhoro wa guoko guthie njohero-ini ati kunyitana ni guthie njohero-ini muthie teorojere imwe no guoko no unyitirire mundu ati amuteithie kugira ngari ndakaiyo no ambia kumuhingira na guoko ro kou iyo nio tugaga igikinya hau tumitaga closed relationship mundu ni aronekane waku na ni aronekane wake andu ari othe marenda na mamenyane mundu ekwambiriria kuonania mundu ni wa mundu oigaga this is my territory na andu ni magandaga territory handu ha trust ni turambia kumingiria riu ri urahoka o mundu kuringana urone hokeka ha niguo ugaka ni ukumuhingurira hau hai kuma haria hari thori ona ri riu ugathanya uyu no ndi mwihokere stage iyo wengi na ni turaigire horo wa kwihokana ni gwakwo wakagwo you build trust relationships are built guhoro wa kwendana na gukinya andu ni mehokana ri ni kumbwo umbagwo na no nginya ure maiga nona na ndukarugirire kothi tondu ngirugirira kothi kana wakirire wengi no etanyitite atua kumomoka ikomomoka na ihenya ndakihemberia guoko ni kwahemberia tutire turoimo ha guoko riu kuma hau iyo ni stage ya kanana stage iria ingi ikoragwo itigarite ni iria ndakwirire ni ndenderu muno na handu hatenderu ikuhakinya guthie na mbere gukoragwo kwira ithi gukira gucoka na thutha mundu mwikuohana na moko oguo ucoke witikirie mundu ucio ati riu no ahutie mwiri waku ti no atamburukie guoko tugwitaga hard to body ati riu no umwitikirie ahutie no na tugaga atiriri tariu arumeri ni omu mari umu wa muthemba wa mwiri na kuri atumia makenagio ni umu ucio ahutia guoko igura kumite kana uria gutunguhite agakena muno na athuri na atumia ni mari nyama nyingi kwoguo muthuri angihutia hau aigue ni raundi hau hangi ni square ni riu uhoro ucio riu hau ni moko na twakinya hau ha kuhutania uguo menye nicio stage iria njugire tondu ni ciarahuraga mawigwi tuoima stage iyo tuthiaga ya kanua na au ni hokaga intensive kissing uhoro wa na tugukinya hau tumenye na githungu moigaga ni oral sex ati andu marahembaniria magatwaraniriria kanua te kanua no to kanua ini kangithie no gathie handu hangi thiini wa mwiri acio nao riu ni andu mohanite magirirwo kumenya riu kanua we gukehokera mwiri wene te mundu akwihokere kanua na ndukumuruma na ndegũkũrũma rurimi ucio riu ni mundu akwihokete muno kuguru trust irathie kiongererekaga uria thire kiongererekaga na gucoka na thutha ni undu umwe muritu muno ngwirire ntutinye ha gutenderuka na gutindiruka riu hau hangiri niho riu guoko kungithie thi wa mucibi na riu hau ha muico naho ri tigitanda-ini twarikia ni twarikia makinya ma 12 ni riu ndamenya riu ndikuhurwo ni manager umwe wa bengi uranjirie ndatigeire gatagati witagwo Nancy haya muthe turarora horo wa makinya macio 12 ma uria wagire guthio ukihokaga mundu makiria nginya mugakinya kihiko-ini niguo makinya maundu garugirire ango no warugirire ndi uria ugacoka thutha pastor anjira iko no warugirire rimwe eko wahembeire mundu tari wa mugeithia na guoko no tari nginya wamenya ikaraga ku no tari nginya maundu make umenye no warugire ikinya rimwe ndi uria gucokereria mundu mucio turarora muthenya wa muthi no wandike ndumiriri yaku kugerera Facebook page yakwa jitagwo Njoroge wa Githĩnji tugucoka tumenye atiriri ungithio ukore ni wauna trust kana kwihoko ku urehokeirwo nginya ni hokeirwo mwiri ucio wakigwa ni rehokeirwo ri na trust yo yathira ri tungimecokia atia tondu ni ndiukite haha gukwira ati utigane na muthiri waku kana utigane na mwendwa waku tondu ni kwaga trust njukite ha nigetha tugerie gucokaniriria micino menye uci mundu tangioherwo na gutindu matangicokanwo andu othe ni guti mundu tangihitia na rĩu ni hatenderu pastor Hekigo araiga ni handu hatenderu na handu hatenderu no ukinye onyororoke ona wina kiratu kiega kina bano etiguo pastor nona njugaga hau hatenderu ungienda wega atumia ni magwaga muno gwi gutenderu tondu matioi uri arume mathiaga atumia makinyaga agakinyiriria
nena ngu au kamukore thi kana mutungi no arume ni moi handu hatenderu hendaga gukinyo ukinyukitie ukinyukitie na ihenya gukinya na gukinyukia hau hatenderu hatienda kunyitio muno utarura kinya ati ni ure kuhehoka eni haya trust yaku ari ni twakinura makinya mothe ni tukendagereire makinya mothe no ringi ngathi ngakora ringi trust ni ora kana kwihoka kana kuni gwathira ndeka kaundu gatuma mwihoko wothe ndirahetwo ri kana uwe ndirehoketwo ni mutumia wakwa kana mwendo wakwa ri riu ni atiga kunjihoka kana nda break trust iyo njagirite kumicokia tumijagia ha hindi iria mundu ehokete mundu na akamwihokera maundu make kana akamwihokera nginya mwiri wake ni agirirwo kumenya ahetwo handu ha mwanya muno thiini wa muturira wa mundu ucio nikio tugaga muthuri na mutumia they are the executive of a home acio makoragwo moyanite na magatwarana handu ha mwanya muno handu mekwihokana tondu kwihokana ri ni kugia na witikio kuri mundu ati ni hitwa iria mwehitanire na iriko iria mwarire ni uri cihingagia na mundu hindi iria akwihokana etikia ati ni hitwa mwarire maundu maria akwihokeire ni uri mahingagia ungikinya handu mukinyirire ni mwahitania undu wa mbere wagirirwo ni kumenya ni atiriri andu njoroge matiyetanagia na andu matoaine tariu ingikwira muhitanie na mundu wina guku China witagwo kunhungure no ukore kunhungu ona nduramumena urakimumenera ki utakimuri andu ri ngwire kaundu karitaritu na andu mathikiririe wega ri andu makoro mahana nyamu cietagwo porcupine ni njege ri hindi ya heho no nginya icokanirire nigetha iture na njege ciacokanira nigetha iture tondu heho no iciurage njege ni ciri miigua koguo ni guthecana ithecanaga no njege mwerorage ri ingi tari we iramitheca ndo ndimenyaga ona no ikorwo ndona no iramitheca gutie mundu tari miigua koguo tucokanagirira na tugoka tukanyitana hamwe nigetha tuteithanie tuninanire heho ya muturire mundu agikinya ni handu amenye ni athuki riu ona to gutheca mwenzake ni akinya handu ni ate mwihoko na mwenzake ni amenya mundu uyu ndaramuninira hehori kindu kia mbere agirirwo ni gwika ni kumenya ati ni kuri ruo areheire mwendwa wake na ndakaruhuthie ndakararunyarare ndakae kukinya handu arurege we ohititie itikira ni mani ohitiirie mwendwa waku kirikaniro thiini wa ibuku letagwo koherethu kiugaga atiriri ati muthamaki angirakara ndukehere hario ri ni gukorwo kuiguana ri ni guhotaga kuhonia maundu manene gutiri undu utangihonio no mundu ohitiirie mundu ni agirirwo ni gwitikira andu menjera ithatu macokana mekaga hindi iria mahitia ya mbere tugaga tutumira kiugo gia githungu gitagwo aim ya mbere ni ku attack ungimenya niwe uhititie tiga ku attack mwenzako no tige kumwira ati we ona niwe watumire akoni uhititie babitikire ni wahitia ndu mucio tare munyitane muri agake no bende kama igaga jitware maita maigana mugwanja niguo Bible yugite thiini wa Proverbs 6 verse 31 32 ekaria ndeto icio na ngwenda kuga atiriri mundu ndakae ku attack mwenzake ndakae kurugirira na gukirira murata wake tondu murata we niwe uhititie na ni anyitwo atige kwambiriria abetikire mahitia njire andu mekaga na niyo ya airi ni kuigino mahitia matikwenda kuigino tondu ona munyitani na munyitwo wa mundu uhitiirio rimwe ni makinyaga handu magatua ucio ti tondu we mundu anjirire atiri ndathie aire batane ndonana na ire twecio ri makorwo na muthuri wakwa ngamera mwamuria mukandigeria hanini no riu umenye atiriri kuigino thina ucio gukunenehia gutume hindi imwe thina ucio ukarehe ukaingira na njira itari njega koguo ri no ndu wa muico riu ni emu na niyo turaririria muthenya wa umuthi manage ni wega muno ku manage thina na gwitikia atiriri ati thina ucio winaguo we ta mundu we thiini wa family thina ucio no uhote ku manage ti kuigino na nduka attack ku manage haya na jeje tugusigarira kuri ango ni mutumia uhitiirio yango ni mutumia uhititie rego korati muthuri wake na no etikire ni ahititie mundu ni agire gwitikira ni ahititie ikorwo ni rona ta wetikira ko igatu
Reke tuge atiriri muthuri akuria ni uguo ndiraiguira niguo kana ni agukorerera riu etikira ni gukurehe thina mundu ni agide gwitikira ngiamba orore muthuri wa kana mutumia akuria hana kindu kia mbere ri nitwirane maundu maigana ona njoro tareke ngutaririe maundu matano kana matandatu maria matumaga andu matigane kindu kia mbere gitumaga andu matigane ri tugaga ni uhoro wa mbeca mundu agethia huthire mbeca na njira itari njega orio akorwo orio atiriri niki ura mbeca ciathire ku ni agirirwo ni gutariria kuria mbeca ciathire kana uria ekire na mbeca ono korwo ni twiraga andu there is always a limit to exposure ono gitaragiria ri kuri njira ngitaraniria nayo kuri ihinda ngitariria handu ha kwagiria uhoro ucio uthukie koguo no agirirwo kurora ihinda timing ni kindu kia bata muno gugitariria maundu undu wa keri ni uri kuheana uhoro ucio tondu tugire atiriri don't trivialize tiga gutua undu ucio nduri na ti undu munene then ka undu kanini riu mbeca kwoguo bia na tuthukumaga nawe kari cigana cia kuhuthia ona kibau ni kina bata thiko ici ni kireka maundu manene haya kindu kingi gia keri gituma andu mahitanie ri ni uhoro wa communication uria mwaririe andu ni mokwaria tondu na hindi ria andu mararia ri andu maragia na njira cigana ona ndirĩ na mathaa ma gũtarĩria maũndũ maya mothe no nĩ kwenda kuga andu makiaria kuri andu maragia o uria mararia noguo maroranwo etagwo divergent o uria mararia oro wa mbeca andu amucokanire noguo muroranwo kuri angi nao o uria mararia yao etagwo crisis dependent maragia hindi ĩrĩa kwagĩa thĩna nĩguo monanaga iwe ndewekire tondu kwĩna thĩna na he ũndũ wa gweta iwe guti mundu gaga ni one uhoro ucio wa kuikiria uria atakana ta hindi ĩrĩa kwagĩa thĩna o mundu arenda gwitetera mwena wake ti wega gwitetera mwena wake tondu mundu uyu ukimwenda ri na riria maingirire thiini wake iko ri maingirire tondu ni mwendanite na murenda kumbana murenda gwakana murenda guteithania kwoguo ri aya undu ucio ngiri no agitanda ucio ndikwaririria muno thaici naguo ni undu urahitania muno hindi ria andu riu maga kwihokana mwena ucio undu ucio ungi utumaga andu mage kwihokana ni kumenya ni external influences ati andu ananja ni maroka makaingirira family yanyu makaria mageka maundu na hindi ria andu meka uguo maingirira thiini wa family yanyu ri communication yanyu ni korona na thina tondu mwaragia ithe turaria nawe tu solve mundu ungi agathia ka insight koguo ri andu ni magirirwo kurora muno mwena wao wa miaranirie andu ni maranirie Njoroge ni merane atiriri mundu ahitia ni etikire nake uria wetikirirwo ri ni etikire kuohanira na uria uhititie bado ni etikire kuyohera tondu kuri andu mohagirwo nowe mwene ndeyohagira aturaga na condemnation iyo na hindi ria mundu atura na gwicuka ni kwehereheraga tatiga ngwire uria andu mekaga hindi ria maga kwihokana undu wa mbere ni gwikwanira undu wa mbere ni kwaga ni doubt ndio tungimita atia ni nganja ukagia nganja na mundu o kaundu gothe ona akiaria uri na nganja nako ni wega gwitikira atiriri gutiri mundu mukinyaniru na mundu wothe urenda kuikia mundu kana mundu wothe uikanĩtie akamenya mundu ucio wake ti perfect tiga nganja tarura njeri atiriri gwi trust ya mbeca gwi trust ya gitanda gwi trust ya hindi ya hena arata kuringanaga kwi mundu mwega na no ehokerwo maundu ma mucii na ndangĩhokerwo maundu ma mbeca koguo thĩ tutiganaine o mundu ni ari thĩna wake o mundu ni ari uhuthu wake tugaga atiriri uti mucio tare nyenja ciaguo andu nio mamenya uria megwikana nyenja cia kwao ndore ndugiriri iria ciukite guthoma uria andikitwo ndukagwete ritwa riakwa ikwanjirie kuiga ndukagwete ritwa ayo trust hana atia hau hakoragwo atia hau hakoragwo heriri mundu ucio ni akinyite handu ha self protection haya iyo ni stage ya mwisho ya kwihokana adio riu ni arenda nginya gwi protect haya igwa ndukagwete ritwa riakwa ne gacokerwo ni muthuri wakwa atindaga akiandikira airete message cia wendo na ndamuria kanjira ati nikio gitumaga agie na wira na ti umwe kaneri ucio no ndimwihoke kweli pastor ni ukuremwo ni kumwihoka mbere kwamba kwaga kwihoka ni riri kwamba ukuremwo ni kumwihoka tondu he kindu kingi kiingirite thiini wa kihiko kianyu riu kihiko kianyu to inyuĩ ni muhikanitie ona thimu ni ingirite thiini wa kihiko kianyu thimu ya ingira thiini wa kihiko kianyu nayo ikarehe andu angi tondu gutire kindu muheaga nafasi thiini wa kihiko kianyu ikaga guka na iru
na Iru na Nyaciara ya nakuu thimu yaheo nafasi ya haria mutumia waku agirire gukorwo iguka yukena o mundu okaga na andu akwao na maundu makwao koguo thimu hindi iria yaga kwihokanirwo ri yukaga na indo iria ciukaga na thimu ina Facebook ina ki na mukaga kwihokana no tungiuga atiriri andu aya maratumira thimu andu ni mamenye atiriri murata wa thimu ri tarora makinya maria tukinyire mothe wone tiga Kiara mura connect nake na Kiara ona tiguoko Kiara ucio ramwihoka ni tondu Kiara giaku ni kirahota kumwandikira message tike mwege ya stage iria twariri thengi muno twathi na mbere kurora uhoro wa kwihokana guku thiini wa studio na twina Pastor Francis Jega. Pastor Francis Jega ni wa kanitha wa Deliverance ni kanitha wa kuria Zimmerman na akoragwo ari muheani wa kiria na makiria akarora uhoro wa gutara andu na ataraga andu ethi muno makiria maundu megie uhoro wa guikarania na ndakena muno ndo andumiriri ndathi na mbere gutuma uko thiini wa studio na ndrakena ngano gakiuria murega ndigagweteretwo riaku na wewe njirite ndigagweteretwo riaku ndikuri gweta na no guthi na mbere ngithomaga ndumiriri heu ngira njira ndigagweteretwo riake ucio nake no akinyite umite he doubt agathie hari after doubt ithia kuri nyamu twitaga suspicion igathie kuri anxiety yauma anxiety ri agoka fear riu guoya niguo ratumoke kwigitira ndo na guoya usitaje jina yangu uria pastor ingihota atia kwihoka muthuri wakwa aikorwo hindi ciothe aragia maheni nie nginya ndiragia na hinya muno kumutrust nginya ndingimunengero na ciringi maheni ri ndawire hindi wengi ati hindi ria mundu amenyera kuhenania ahenanagia undu umwe akauhumbira na uria ungi nikiona maheni ona andu amahenanagia merito matikaingira muoyo-ini ni tondu maheni no nginya makunike na maria mangi mundu wothe waragia maheni undu uria ungika ni kumenya to what extent should you believe them o mundu ni agirirwo kumenya mundu wake akamenya atiriri gwakinya ni miario mundu uyu ndire mwihokaga ni uria riugaga na ungienda mundu waku amenyere kwaga gukuhenagia ri ona tiga kumwonia nduramwihoka we mwaririe ma wa mwariria ma ucoke umwire atiriri uguo wanjira ri ni ndetikira hena undu unginjira ungemenya kuragia mundu kana kuri undu ungi angiuga ri athiaga uguo akambiriria kuona atiriri anga mundu uyu ni tamenyaga hari na undu ungi ndatigia na kuri andu ahenania na charari tondu meciragia maheni ni makumateithia koguo we no uigire mundu platform arona atiriri maheni mau make matiramuteithia na matire na bata thank you muno hai githinji geithia pastor muno na direct yanyu ni njega muno no kiuga kwa ni kimwe ndiraditwo ni kada ithatu no the cousins na ndio ngwenda u tondu the ni maranyenda uindeithia tafadhali Recio the rira mundu arahikania ni agire kana arahika ni agire gukumenya we mwene arenda ki tiga o ki na wambiririe kurora kiu thiini wa mundu ucio twambe tuge atiriri mundu uria nigetha akinyirirwo ni arendwo ni cousin ithatu ri ena kaundu ahingurite we mwene andu aya magakorwo marona potential othe tondu wa kwihingura gwake hindi ciothe ria mundu arahikania ni agirirwo ku limit levels cia exposure yake nigetha ahote kuhunia maitho make ahote kuhunia mugambo wake nigetha amenye ni uriku angi koguo ritaru angikoni atatu ri riu amahekanya othe atatu nginya matuiria amenye ni uriku akaigirira guoko mundu ni atige gutengera thiini wa uhoro wake iko tuga when you are dating you joking around with the kids mutingihota ku kaba andu matigane makiuhana gukira gugatigana muhikanetie ogwa korwo mundu ni araigua angikorwo hari na andu atatu marakwenda ri kwendwo ti thina no cio nena munyaka tondu ena variety ona korwo andu aya ni amwe thina uria ungika ni confusion yake thiini wa muturire angikorwo ni ekwiheana kuri andu aya othe age kumahe ihinda nayo ni ihonagia na ni ritumaga mundu ahote gutua matua magirire koguo ni amahe ihinda nigetha ahote kumamenya acoke amenye u hau ni araingira thiini wa mutego muru muno tondu hindi ria andu atatu marakwenda kuma family-ini imwe wona waingira box ya mundu umwe wao ni hakagia thina wa ayangi koguo kungihoteka ri ona ni agirirwo a back off a little bit acoke na thutha ehereherie hanini
ahane tari kwambia arambia riu now afresh tando atoe. Haya, pastor ndio tuthomirie wega no kiuria kwa niki ungihoka mundu atia na application nyingi ciake cia thimu ciina password, WhatsApp, gallery, photos na video. Ungihoka mundu ugu angikorwo wa mbere ni ukwamba umwonia atiriri ucio ti tondu no ethena reke ndemwire o uri andu mambanagiriria niguo wi bata muno ungiambiriria kuonia mundu wina bata na thimu yake ri ndumuonie thimu ti kindu tondu ona thimu iyo ri reke amikire nyamu icio ciothe tondu ringi kuri undu arenda kuhitha no he handu hagakinya mundu ucio ekore ati we mwene ndangihota kwihitha makiria moguo koguo application ti thina tigana na thimu uthoboya mundu because mundu ni ngurani na gadget iyo na ndungigarura mundu we mwene niwe ungigarura he nyamu yandikitwo atiriri mutumia wandikita ibuku ritagwo atiriri Lord change me oigaga atiriri riria onire muthuri wake ndaracenjia oigire Ngai ndeithia mundu uyu aconokage we mwene kunjika maundu mau koguo we mwene no ucenjie na utuike mwihokeku umurute kwihokeka ni tati ungedraiga ndakagwete ritwa riake muthuri wakwa ni andi betrayire kana ni ko betray na gociria kuga okay katuge radikite my husband betrayed me with a house girl about 3 years ago kana niko kiga ni agikunyanirwo na kairitu karia mandikite wiraga ka nyumba na undu ucio ni ungiaga muno na ni ungiaga nginya umuthi nyonaga torahanikire ira nugo ni miaka 3 mithiru riu tha ici ni ndiramwikuwa na uria twinake uria turuta uria twandikite wira na ndiramenya kana he hindi igoka ndimwitikie na twina miaka 10 kihiko-ini mwena miaka 10 kihiko-ini hende ria mundu eka kiundu na mundu tocio rira muiretu tocio wa wera ri nitwagerirwo kurora atiriri ni factor iriku cia contribute twambe tuhinge mirango iyo iria itumaga muthuri ekore handu ta hau na eke maundu ta mau we need to look at the gaps that people exploit gap iria andu marutumiraga nigetha makunyanire andu kana meke maundu mangituma mekuagirwo tweheria gap iyo ri njorogeri tucoke twirane atiriri tondu ni tweheria gap ino ri andu ni magirirwo kuri new ona mihitwa yao na ni wagirirwo ni kwaria undu ndugakuriage na thiini na ndwaragia ukera mundu ucio atiriri murata wakwa we ni ui ni gwathire ona ndigukira ringi riu ni ndiraigua atiriri ni ndiraremwo ni gukwihoka what assurance would you give me wire mundu ucio akuhe assurance ya atiriri ni undu ungihota gutuma umwihoke ringi thengi muno tondu riri ndani ciratatengeria na kama ndiokire ni kuna turaima ta twire atiriri how do you continue with bedroom life after infidelity na wagirie gwitikira atia mundu ucio wakuhitiria na maisha no macoke haria twari tene yes ni raiga tuhanire no maundu macio ringi ni mokaga hindi ria murenda kuona na mundu ucio kimwiri uyu ni mundu urangira ona ni ndukagwete ritwa riakwa Besiria ri kuhonia muturire wa mundu ni kuhonia meciana nikio tukoragwo turi atarani nigetha ugatara mundu uhoro wa uria angihonia meciria make njira imwe ya kuhonia meciria ni kwaria undu tene andu mangianyitirwo kia hinya mundu anyitwo kia hinya eragwo atiriri agikorwo ni mamaguo wa kunyitire na eriro akwirire ugikoiga kiu ni kirunire urithie waririe irigu urenda na irigu hari undu mamanjikire ndi horo ucio kuhonie kwiiturura ni wega muno kwiiturura hari mundu na ku build up again tutikaignore the pain kana ruo ruria rumanaga na mundu kuhitirio twaga twirane tuge atiriri thiini wa gitandari andu no mari build trust na trust is rebuildable no iripeo na ithondekwo ringi na ingithondekwo ringi njugi jongo cokeroro ringi njuge kwaraniria is key ni undu wa bata wa keri kweruhia mihitwa andu meranire ati thie thiini wa kihiko giakwa ni wahitiirie haha no nyende tweruhie mihitwa itu na njira ino kana iri ingi undu wa gatatu ungiteithia mundu ucio time is a healer andu maratengerera njoroge kiria gituma wone nginya igoti rititengeraga gutwira mundu ona divorce yekuaga ihinda inene muno egigetikirio ni tondu andu ni mamenyana gwa atiriri ko twi muiritu anora kwao ati tondu aria kitwo ni muthuri akora gwake agathie kwao mathie gucira na athuri o athuri maikarite thi aria magetia indo ucio na bagi
akeohora agacoka kwa makaiguithaniria na hau thutha na hau uguo marigo-ini na agacoka na acokaga niki tondu na andu makomete hamwe ni mari kindu twitaga soul tie ni makorwo mohanite na njuge atiriri thiini wa ruga njega hindi iria riothe mundu amenya mundu ni akwiteirie na njira ya gukoma na mundu ri itikira mundu ucio arie na mwarie nake no mwire arie eohore he mundu uria tondu he kiho gikoragwo andu no matiga ni magi gutigana ndu wa uko natia gutire rehia ritangioherwo otiga rehia rehirio roho mutheru koguo tutiagĩrĩirwo kuga atĩ andũ matingĩcokana andũ nĩ macokanaga pastor thank you muno hau ati gutire hitia ritangiohanĩrwo tiga rehia rehirio roho mutheru tondu rĩrĩ angĩkorwo ithuĩ Ngai nĩ atuoheire na nĩguo twekĩte maũndũ manene rĩ ona no ohere mũndũ wendete tugaga wendo humbĩraga ciuria igiri atumia ni marituhaga muno kuohera na makarituha muno kuriganirwo niki gitumuga atumia mature no ndu wekekire 1930 na 2000 haya kiuria kiu kingi mundu urendwo ni andu atatu a family imwe ri katagitigana na othe agacarie umwe wa family tofauti tondu aikio ni umwe wa ya atatu no akarehe rumena thiini wa mucio ucio ciuria cio ciri pastor gucokia kiuria kia mbere na kuga atiriri kiuria kiu kia mbere wamba wanjuria atiriri ni atumia kurituha kurekera kana kurigana na ngoro gwenda gukwira atiriri kama gwakinya ni kwendana ri arume mendanaga na mutwe arume agenda muiretu ndimwita muhiki niguo kinyitike wega aba amucoragira uria mundu acoragira gwetha mbeca agacora uyu ngamuria mbari yako ndimuhe namba tucamanie hana uria mundu acoraga gwetha mbia na atumia mendanaga na ngoro koguo mutumia hindi ria enda muthuri wake ri kana enda murata ri amwendaga na ngoro yake riu hindi ria kwagia thina njugaga heads cannot be broken but hearts will be broken athuri meciria mao matituikaga affected muno tondu ni eigaga mbici na maundu mangi no ngoro itigagwo na kironda nikio igwa mutumia ucio wathie kuhutia kaundu kana kironda kiu gikarahuka tondu ni ageire na kironda ngoro na nikio na atumia ni emotional kiuria gia keri ni atiriri mundu katangitigana na andu aya nikio ngugite atiriri abeherie ambie relationship afresh ni ngugite ambiririe kiambiriria tondu ona ingira thiini wa muci ucio ri no gukagia githina na githina giki ni gikamuhinyiriria tondu agakora andu aya ni amwe acio manyitithanetio ni thakame no nake oka kunyitithanio ni wendo ona thakame ndĩngĩgĩtigithũkana no wendo ri nĩ kana ndũgũrĩ nĩgũthondeka thengi muno pastor nĩtwakena muno mahinda matingĩtũkĩtĩre gũthiĩ na mbere no ririkana tũrikara tũgĩgwĩtaga nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũcio wa kũramata mĩciĩ